Umuthi turakungwira kiumia kia 29 kia mwaka B wa kanitha. Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Isaia 53 kamuhari ga 10 kinya ga 11. Mwathani aroiga atiri, ni wendi wakwa kuhehenja ndungata yakwa, gikuo kiayo gigutuika igongona ria mehia, ni ikona ruciaro rwayo na iture miaka mingi, na njira yayo ni ngahingia mibango yakwa. Thutha wa gukiririria mathina ni ikona utheri na icoke gukena. Ndungata iyo yakwa thingu na umenyo wayo ni igatuma andu aingi matuo athingu, na ni igetikira kuherithio ithenya riao. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma thaburi 33. Na ricokia tugucokia tau. Tugutegera utugi waku Mwathani, tutuire tukwirigireire. Tugutegera utugi waku Mwathani, tutuire tukwirigireire. Na tukwina tau. Tugutegera utugi waku Mwathani, tutuire tukwirigireire. Tugutegera utugi waku Mwathani, tutuire tukwirigireire. Ni unduri uge wa Mwathani ni mwerekereru, wira wake wothe ni wa kwihokwo. Undu uria enda ni uthingu ona kihoto, thiyo iria utugi wa Mwathani ukuiyura. Tugutegera utugi waku Mwathani, tutuire tukwirigireire. Atiriri, ritho ria Mwathani rierekeire hari aria amwitigiri, rigakerekera hari andu aria meriragiria o utugi wake, niguo ateithuragie uturo wao gikuo-ini. Wata hingo ya ng'aragu amaikaragie na muoyo. Tugutegera utugi waku Mwathani, tutuire tukwirigireire. Muoyo witu ri makiririirie metereire o Mwathani, we nowe uteithio witu ona ngo itu. Utugi waku Mwathani, tuma uikarage na ithui kuringana na uria tutuire tukwirigireire. Tugutegera utugi waku Mwathani, tutuire tukwirigireire. Tugutegera utugi waku Mwathani, tutuire tukwirigireire. Githomo keigiri. Guthoma marua maria mandikirwo kuri andu a Aheberea 4 kamweri ga 14 nginya ga 16. Ariũ a ithe witũ, hakiri uguo ri, kuona ati twina muruti igongona munene uria wi bata ma na uhungurite agakinya o iguru, na niwe Yesu muru wa Ngai, niturumieni uhoro uria tutoire tumburaga. Amu tutire na muruti igongona munene utangihota gutuiguira tha maundu-ini maitu ma kwaga hinya, uria twinake anagerio maundu-ini mothe o ta ithui, tiga ati ndaigana kwihia ona atia. Tondu ucio
nĩtũthengererei gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa wega wa Ngai tũũmĩrĩirie, nĩgetha tũkaiguĩrwo tha na tuone wega wake wa gũtũteithagia hĩndĩ ĩrĩa tũbataire. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Yesu Kristo ndokire atungatanĩre, no arute muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 10:35 nginya 45. Nao Jakubu na Johana, ariũ a Zebedi, magĩũka kwĩ Yesu makĩmwĩra atĩrĩ, Mũrutani, nĩ harĩ ũndũ tũkwenda ũtwĩkĩre. Nake Yesu akĩmoria atĩrĩ, nĩ atĩa mũkwenda? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, rĩrĩa ũgaikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene ũthamaki-inĩ waku wĩ riri, ũgatwĩtĩkĩria ũmwe aikare mwena waku wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ wa ũmotho. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, inyuĩ mũtiũĩ kĩrĩa mũrahoya. Mwahota kũnyuĩra gĩkombe kĩa mĩnyamaro kĩrĩa ngũnyuĩra? Mwahota kũbatithio kĩbatithio kĩrĩa ngũbatithio nakĩo? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, ĩĩ no tũhote. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, nĩguo nĩ mũkũnyuĩra gĩkombe kĩrĩa ngũnyuĩra, ona mũbatithio na ũbatithio ũrĩa ngũbatithio naguo. Ĩndĩ niĩ ndirĩ na kĩhoto gĩa gũtua nũ ũgaikara mwena wakwa wa ũrĩo kana wa ũmotho. Ngai we mwene nĩwe ũkaheana itĩ icio kũrĩ arĩa acithondekeire. Rĩrĩa arutwo arĩa angĩ 10 mamenyirie ũhoro ũcio, makĩiguĩra Jakubu na Johana ũũru. Nake Yesu akĩmeta othe hamwe akĩmeera atĩrĩ, nĩmũĩ atĩ atongoria a ndũrĩrĩ nĩ makoragwo na ũhoti mũnene igũrũ rĩacio na nĩ maciathaga. No ũndũ ũcio ndũkanoneke gatagatĩ-inĩ kanyu. Ũrĩa ũkwenda gũtuĩka mũnene gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ atuĩke ndungata ya arĩa angĩ. Na ũrĩa wothe ũkwenda gũtuĩka wa mbere nĩ atuĩke ngombo ya arĩa angĩ othe. Amu onake Mũrũ wa Mũndũ ndokire gũtungatĩrwo, okire gũtungata na kũheana muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũnabii Isaia arathirie atĩ ndungata ya Ngai nĩĩgathĩnĩka nĩguo ĩtue andũ aingĩ athingu. Ũrathi ũyũ nĩ wakinyanĩire harĩ Yesu Kristo, mũruti igongona ũrĩa mũnene, tondũ nĩerutĩire eta mũruti igongona, eta arĩtarĩ na eta gatũrũme ka igongona, kwĩrutĩra kũrĩa kwahingũrire ikenero, nĩguo ũrĩa wothe wamwĩtĩkia na akamũrũmĩrĩra akagaya gĩkeno gĩtathiraga. Na tondũ tũrũmagĩrĩra makinya ma Mwathani witũ, no nginya ona ithuĩ tũkuue mũtharaba tũtekũũtinatinia na mwĩtĩĩo kana kwenda ngumo kana gwĩtũũgĩria. Yesu nĩatũmenyithĩtie atĩ ũtũũro wa mũtharaba nĩ wa kwĩnyihia, gũtungata na kwĩrutĩra na ngoro yokirĩrĩria. Ona mũtharaba waritũha atĩa, nĩ harĩ kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ Yesu Kristo arĩ o muoyo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima
Ithe Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.